constituency no yakwa niyo yakorwo ni maundu mau matari mega handu hetagwo hodi na handu hetagwo JC na njohi haha ni koretwo i problem nene muno makiria na tiga makua maratuika atano na kuri angi still me hari maututi na handu haha ni handu ngoretwo ngenegena muno makiria ngiari horo wa njohi haha na nguteithio na ni ndi mweciwa ndingenyita andu ucio ni wira wa borithi magire gukoma magika uguo 200 yards ni hojakite wabici ya OSPD na thigari ciake ciothe hau o hau hadisi OSPD opposite ni hojakite wabici ya chibu nigetha nine ukeria mutumia ona ruga njohi haha next day agora broti kugura na CDF na ndiraka wabici ya chibu mweri 3 hena OCS Kabatini hena OCS niki ngwendwo njikenie itarutite wira wakwa I've done my work so if the system imeregea that's a problem kindu kiria gituthinetie guku muno kuria ithuĩ tungihoya tuteithio na twehererio tu ni njohi tondu njohi nima niyo itunyaririte biu tondu nginya athuri riu nimatigire nginya guteithia ciana gwika ati athuri guku matwikire ni njohi tu muthuri ndekumenya kana ni ekurehe mutu kana ni ekurehe kindu othe morire guku njohi mirigo yothe yakuithiria mutumia niwe uthukumagira mwana mutware cukuru mutumia niwe uthukumagira muci agure irio nginya athuri acio matwikire ona wa kuheo irio riu thaa ici twatwikire nginya ciana tariu ha hena cukuru ria turehaga ciana na ni ciana cia nathari mwana ucio no umutwarire nginya cukuru tige ni wa munyitithia mwarimu tondu akigera ni egwitunywo irio ni murebi ucio riu twatwikire ithuĩ maundu mothe ni mutumia